Ngai ndagũtigaga harĩa agũkora, ndangĩgũkora ũgwete ũtungumanĩte wĩna mathĩna, agũtige oro ũguo. Arata arĩa angĩ nĩ moigaga, "Niĩ nĩ njiguire agĩkaya. Ndamenya ndingĩmwarĩria. Niĩ ndiendaga maũndũ mene. Niĩ Mũndũ niĩ ndingĩhutĩrĩria mũndũ nĩ ahĩnjio nĩ make. Ame. Kũngayagĩra ũguo ndamwĩra we ndikwenda maũndũ ta macio. Ndĩmwĩrire we we. Gatonya ngai andå ikaraga å kathikä ria må cene. Niĩ ndatigire kũingĩra kĩrĩguo maragia. Atĩa ngaĩre nĩmwendi akaĩre andũ ao niĩ arangaĩra kĩ? Niĩ ndĩrakaĩra ũ? Ete arå a nyina. We, mũndũ nĩ arĩe mũrĩnga wa nyina wathira akue. Thikũ ici ũngĩkaĩra andũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene ũngĩona. Ah, tĩ nĩwakaya ona tiga ũguo ũrohithũrĩria mũndũ tũmathĩna twaku twa thĩinĩ. Wathira. Ona angĩgũteithia ũrĩigua akiuga akuona coconut ĩno mũrona nginya thurari ya thĩinĩ nĩ ngũrĩte. Angĩrũgamĩte ũguo ta mbũri tiga nĩ niĩ. Ekĩra kahana gagĩcuki gĩa cang'a. Angĩokire gwakwa ngĩmũrutĩre ĩmwe ĩtahũthagĩra no kaba kwa Ngai ndagũtigaga harĩa agũkora, angĩgũkora wĩ hatĩka-inĩ nĩ akũhatũraga. Agĩkĩo ningĩ araiga kaba nyinĩre Ngai ũyũ rwĩmbo ũyũ ũtarĩ wandiga na ndandigire harĩa ngorire ngwĩte no kũnjoya njoire na nĩ twaroka na tũgacokeria Ngai ngatho. Kwerwo atĩa coconut? Kwagĩrĩte mũno. Yes, at least tũrathiĩ tana ndikwĩgweta, oh, nĩtũkũ tũtinegweta no tũkwĩgweta na hau hangĩ Arata aitũ mbere ya baratha. Arata aitũ nĩ matũĩ. Nĩguo. Arata a mũndũ nĩ makoragwo mamũĩ. Twaranĩte nao wega mũno. Yes, nĩ ndĩ thayũ. matũĩ mũno. Ĩni. Ĩni. Yes. Moĩ nginya wĩ njarũmi. Na nĩ ndararia njarũmi. Na ndũrĩ wamacorera njarũmi atĩ mamone harĩa ĩkoragwo, nĩ moĩ nginya Nĩ ĩ moĩ kanua. nginya ĩ kanua. Kengĩkorwo handũ hangĩ. Ĩngĩkorwo handũ hangĩ. Ona kĩrĩmĩ nĩoĩ harĩa kĩrĩ. Ĩni. Moĩ nginya rwariũngũ rwaku harĩa rũrĩ. Ĩĩ, nĩ moĩ rũtirĩ mũtwe. Na nĩoĩ kĩara gĩaku gĩtirĩ guoko. Ah, ĩni. Kĩ mũtwe. Ĩĩ, no rĩu rĩ kwanyu nĩ kwega? Gwaku gwitũ nĩ kwega na gwakwa nĩ kwega, gwa cũcũ nĩ kwega. Oh, kũrĩa magumu. Yes. Mami e thayũ. Andũ aitũ me thayũ. Ah, good. Rĩu rĩ mũbaraũ Mũbaraũ nĩ arainũkire. Oh, mũbira-inĩ. Na ndinakenio nĩ ũndũ ũcio. Ũrakĩrakara nĩkĩ? Tondũ ndinona ta tũrahũ ndinona ta tũrairwo no ndikwaria mũno. Aca, reke mũbaraũ ahũrwo o ũrĩa ahũraga ciana cia Isiraeli Misiri, o ũrĩa matandiũraga Isiraeli kerao mahũrwo. Ĩni. Tũreroire na mũndũ ndĩramenyire ndoĩ mũbira wega. Etagwo Kibe Mũnyui. Na tũranyuaga hake. Rĩu rĩ twĩroreire rĩ niĩ ndĩraigua auga Ngai. Yani nĩ mũbara ũranyitĩra Messi pena. No rĩu harĩa ndĩratũmire kĩratũmire menye ndoĩ aretaga pena peno. Anyita peno. Rĩu harĩa tũkĩrorera rĩ niĩ ndiramenya arainũkire atĩa. Ndĩracokire kũigua arutwo nĩ andũ nja augĩrĩirie replay. Oh. Araugĩrĩria replay na araugĩrĩria ĩngĩ. Ararutwo nja. Arĩ gũkũ bao nĩ cingĩririo Ĩĩ, mũno. nĩ cingĩririo mũno. Ndũĩ waikara na mũndũ mũkĩrorera mũbira ĩ, agakũria ribari ũyũ nĩ kena nguo tofauti. Kamwĩra nĩ ribari. Akaiga kandara arahutia mũbira kuma mambia. Aya, rĩmwe rĩtwa rĩake etagwo Kĩoi Junior. Hapana. Araiga gũtirĩ mũndũ ũngereka mũhiki tawe athiĩ no kĩrimũ tani. Igue ũrauga rĩtwa rĩake akauga hapana. Oguo ũrĩa arauga hakuna. Nĩwe waiga atĩ ndarora ma ũrĩa wanyendete. Ĩĩ, na ngĩcoka ngĩrekererio thiĩ hĩndĩ ĩyo na ndionaga kohana ũndũ. Ĩĩ, maita maingĩ andũ arĩa moimaga na mathũkagia mĩciĩ yao. Iguaga makiuga, "Ah, ngũkiuma haha nja nyone." Ĩni. Na kwanja nyambe ngwĩre mũtumia, kwa mũthuri nĩ ũthoragio mũno nĩ njakara. Ĩ, nĩ gũgũthoria. Tondũ ndĩkĩrĩ na mahũthĩro, nĩ ĩramenya wĩ gwaku, na by the way, ona nĩ ĩramenya ndũngĩmĩhithũrania ona ya kũrũga, nĩ ndũgũka kũmĩanĩka. Ĩĩ, ndũngĩmĩanĩka. Ũkwanĩka Tondũ atĩa? wĩna gwaku nĩ ũgũte rĩu. Ũgũgĩthũkia gwaku. Koguo nĩ kwendaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ kũu. Reke Tondũ igue ũrarorwo. Ĩni. Ĩrakĩmenya rĩu ona hatirĩ rĩ ũkaga ĩkagũra ranji. Ĩkagũra ĩkaruta ngiri. Ĩni. Reke igue nĩ waima. Ĩmenye rĩu nginya nyũmba nĩyo ĩrĩrĩha. Ĩthiaga gũthiĩ. Ndũngĩtĩkĩra Ndũngĩmĩona gũikara. Rĩngĩ. Njakara nĩ njũru. Oh yes. Na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku rũcinĩ rũrũ, tũkoya mweke ũyũ tũkwendithĩrie mũthenya mwega, mũthenya wa umithio, mũthenya wa irathimo. We waumagara, ihoya ritũ nĩ atĩ hau ũgũthiĩ kũrĩma, ũkũrĩma handũ hekumia. Ĩni. Ndũkainũke guoko gũtheri, we wetereirwo mũciĩ Ngai akuonekanĩre ona kwĩna moritũ marĩa makoretwo mekuo, nĩgetha ũkĩinũka hwaĩ-inĩ wĩinũke wĩna kanyamũ. Nĩ ũru mũno wetereirwo ũcoke wĩinũke ũtarĩ kĩndũ. Ngai nĩ agũteithie mũno, ũgwatie waikia ndwano yaku. Ĩni, ĩni. Ĩĩ, nĩgetha ciana icio cigwetereire, andũ acio magwetereire. Itiga ndũkaingĩre ũtheri kũu. Matiga Kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩritũ. Ĩĩ, wetereirwo tu ũcoke wĩingĩre o ũguo ũrũgamĩte na ti kwenda. Ĩĩ, eh? Coke ũmarore ũguo maitho, ũmere thiĩ itoro. Nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ mũritũ. Ngai aro, Ngai arotũteithia. Ĩĩ, na nĩkĩo twakũhoera ihoya rĩu, mũthũkũmi. Haya, nĩ ngũkorwo ngĩka maũndũ, ũndũ ũmwe nĩ ũndũ ũmwe, no ngũkorwo ngĩaria na andũ erĩ. Tũrakorwo tũkĩigua ũhoro wa Karau ũrĩa kũhana. Ndaigua Karau gũtwarĩtwo nginya iratũ. Iratũ. Iratũ, andũ maratwarwo iratũ. Na boat. Ũgekĩrwo iratũ nĩ minister. Ĩni, thaa ici ndiakwĩra no ũkore minister agĩkũrĩmĩra. Ĩĩ, nĩ ekũrĩma. Ona no agũkamĩre. Ndamĩthambage indo icio, minister. Ĩĩ, nĩ ũkũmwĩra. Ĩĩ, thirikari yothe ĩ kũu. Kambĩini nĩ hĩndĩ inyitĩte thing'a na ikanyita thing'a na njĩra nene mũno. Nĩ njoetwo ngĩigua maũndũ anga ma ũgũri wa ibandĩ, ndikĩũĩ wega. Koguo ngũkorwo ngĩaria na andũ erĩ me Karau, o mwena wa kĩama kĩa UDA, ũcio ũngĩ ngũkorwo na ngĩaria nake na wa kĩama kĩa DCP. Ngũkorwo ngĩgeria kũigua mĩena yerĩ, nĩgetha o mwena ũtwĩre maũndũ ũrĩa mahana. Aya maroiga ũũ, aya maroiga ũguo, tũmenye ũrĩa wega gũikaire kũrĩa Karau. Yes, na rĩu ĩ Gatonya, ĩ ũguo kũrathiĩ maendeleo macio rĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo bũrũri ũgĩthiĩ wothe, tiguo? Actually, In normal days. Tatiga nĩ ngwaria twahũra thimũ icio. Sawa. Tondũ woni wakwa ndĩkĩrĩ onaguo ĩ. Twambe tũhũre thimũ icio cierĩ, nĩ tũgũka nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa tũguo ngugĩte. Ndĩretha kwetha andũ me kũrĩa Karau, kũrĩa kambĩini icacĩte gũcaca. Kũrĩa ndĩraigua nĩ hiũ mũno thaa icio. Ndĩ na mũndũ wa kĩama kĩa DCP. Rĩtwa rĩake etagwo Councillor Johi. Councillor Johi. Yes, bwana Gatonye. Kwerwo atĩ wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Niĩ ndĩ kwarahũka, ndĩ na thayũ. Ndagĩka ĩno tũraria nawe ndĩ handũ hetagwo Mathakwa. Wakĩmenya mũrũngũru wa njamba ũgĩtahaga na ime. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Rĩu mahinda marĩa tũrĩ, mũndũ arehi tũrakĩroka mara mathaa maraigua marateire nyina. Ĩĩ nĩ nĩ rĩu kwanja nyambe ngũrie itanathiĩ na mbere rĩ, nĩ wahonire? Ndatigĩte watwĩra nĩ wathecwo magathĩ. Niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa nyonete na ici kambĩini. Nĩ ndahonire na njuĩrĩ no ĩrakĩmera. Ĩĩ, ndatigire nginya wenjwo na banga. Ndenjetwo, ndakwĩra, we we we, andũ aya rĩ, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Maũndũ macio tugaga thahabu ĩrĩa njega no nginya ĩkagerio mwaki-inĩ. Na njuĩrĩ nĩ ĩrakĩmera, nĩ ĩrakĩmera, o yamera ndĩraigua ndĩragĩa ũrũme ta ũrĩa warĩ na Samson. Kĩndũ rĩu njagĩte no rũthĩa rwa ndigiri, nĩgetha rĩu ĩngĩhote gũgĩkambara na mbara ĩno. Ah, nĩ ndagĩtĩkia andũ nĩ twĩragwo anga he handũ hatahonaga, nĩ ndeciria nĩ hahonaga angĩkorwo Ngwĩciria ndikĩyanangĩte mũno, ndakĩhonangire na ihenya, no marima ngwĩciria mahana ndonyi. Okay. Na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo. Ĩĩ, nĩguo. Na arĩa makĩngerire ngero ĩyo matiakĩhutirie ngoro yakwa. Kabisa. Tareke nyambe rĩu njũke haha Karau, gũikaire atĩa? Tondũ tũkoretwo tũkĩigua riboti riboti, o bande nĩ ĩkoretwo ĩkĩaria maũndũ ma mayo. Of course, hĩndĩ ya campaign o mwena waragia ndeto iria ira kĩmabeba. Ũngiuga gũikaire atĩa kũrĩa kũu Karau? Niĩ wa mbere, campaign ĩno ya Karau ngoretwo on the ground from o kĩambĩrĩria, ona mbere ya nominations. Na ũma nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Karau, especially andũ arĩa me mwena wa thirikari, ti campaign marahũra, nĩ kũhaka marahaka ikia kura. Waiga ũguo nĩkĩ? Mũthenya wa iyo no tuonire mũndũ gwĩtwo MP wa kũrĩa Naikuru East gwĩtwo Gĩkaria. Akĩrũgama na kanua gake akoya kamero akauga atĩ ira ndĩrahũthĩrire mirioni ĩmwe na ngiri magana merĩ ma 50. Ũmũthĩ nĩ ndacoka ndĩna mirioni ĩmwe na nuthu, na harĩa ndĩrairuta itingĩthira, ona rũciũ no ngoka na no ngoka na ingĩ nyingĩ. Ona maũndũ maya maretwo maendeleo. Kũhe atumia iratũ. Kũhe andũ mĩkondoro, kwanja mĩkondoro ĩmwe ĩrĩa ĩraheanwo gũkũ ĩna nginya rĩmbo njega. GOK, Ministry of Health, atĩ ũcio nĩ mũkondoro ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtwarwo thibitarĩ, no nĩ wagarũrwo wareherwo gũkũ waka kũheo aikari gũkũ. Ah, nĩ mũre na ngoro ciao ciororoe. Mũreheirwo mĩkondoro nginya thibitarĩ? Ĩĩ, na kwanja ĩmwe nĩ mĩkũrũ kona wa ũrora ũguo kona ai ũyũ no anga wokĩrĩrio mũrwaru. Andũ aya marehete mĩcere, makarehe mboco, mĩngũrwa ya makorobia, ithuĩ no tuge atĩ Nyandarua makorobia no makũre. Thaa ici nginya rĩu kũroka ataaramu a kuma kwa ministry ya ngirigaca, mũrĩmi akaheo mĩngũrwa ya makorobia. Tuonete nginya mugithi. Rĩu na ira nĩũrakĩonire kũrakĩrehirwo tũtarũ. Tũtarũ nĩ twakĩ? Tũtarũ kũratuĩka atĩ nĩ twarĩrĩ, atĩ twagũteithĩrĩria gũtega thamaki ndemu ya gwa Kĩongo. Twĩrĩ. Na oho rĩ mararehe fingerlings. Fingerlings nĩ ta tũcui twa thamaki. Nĩ tũcaũ twa thamaki. Tũraitĩrĩrwo ndemu, mũndũ ũrarĩhwo anga nĩ PS wa maũndũ mau ma thamaki arauga atĩ tũnyamũ tũu tũ fingerlings tũu nĩ twa mirioni 30. No arora maũndũ marĩa marekwo rĩ, nĩ maũndũ marĩa matangĩhota ku account, tondũ ta rĩu mũndũ ũcio ũngĩka thutha wa mĩeri 5 tũngĩkaga thamaki rĩ, agacoka hau auge nĩ ciarĩirwo nĩ njĩndĩrĩ. Koguo warora ti atĩ nĩ andũ genuine ona makĩhe andũ indo ici. Maroka na iratũ pick up ng'ima, atumia no kuoya makĩgeragia nginya kĩrĩa kĩrĩ kũigana. Maũndũ marĩa megũkũ Gatonye na wanake marakenerera maũndũ mũno. Karaũ ĩno ũmũthĩ ũngĩenda gwetha mwanake wa gũkũrutĩra kawĩra kanini mũciĩ, onokorwo nĩ gagũceha kaiyaba kana kĩ, ndũngĩona. Tondũ o nĩ gũkĩra tene mũndũ akenyua maĩ akaumĩra, nĩ kũrũmĩrĩra kũrĩa kambĩini cia thirikari cirĩ. Tondũ mbia nacio nĩ iraitwo na njĩra nene. Okay, ta Gũkũ no noti ya ngiri. Reke njũrie, harĩa na mĩtũngi ya ngathi ĩrarehirwo. Yes. Angĩrendagio mũtũngi ũmwe ngiri na magana matano. Ndĩraigua ĩrarĩ mĩtũngi ngiri mĩrongo ĩrĩ. Na no raiga ũkuga ti maendeleo nĩkĩ angĩgĩkorwo he mũndũ ũrarugaga na njiko no rũcinĩ rũrũ egwakia ngathi. Mĩtũngi wa mbere, mĩtũngi ũkuga atĩ nĩ mĩtũngi ngiri mĩrongo ĩrĩ rĩ. Ĩyo nĩ on paper, ĩ maũndũ marĩa marerwo ma maratathi-inĩ. No woka ground, mĩtũngi ĩrarehwo mĩtũngi mĩnini mũno na ĩraheanwo na kĩmenyano nĩ cibũ akorota tũkũhe nyina wa ng'ania, nyina wa ng'ania, nyina wa ng'ania. No na ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ ũgatharara tondũ harĩa wetia mũndũ gĩbandĩ andũ nĩ maragĩa guoya mũno. Andũ a Karaũ nĩ mũraria wega, no harĩa wagweta atĩ kiugo rehe gĩbandĩ gĩaku mũrĩke. Atĩ anga ndĩkĩrore ndĩkĩnyite na guoko, rĩu andũ makoranwo na ũhoro ũcio. Ndĩraiguĩte mũkiuga ũhoro wa ũgũri wa ibandĩ, ũndũ ũcio ũrĩ o kuo? Maũndũ macio, rĩmwe kwĩ hĩndĩ ciagũragwo harĩa makĩambĩrĩria andũ nĩ matwaragwo kũndũ gwĩtagwo Acacia. No andũ nĩ macokire kũgĩa na guoya mũno tondũ no maramenya andũ aya mũrandirũ nao rĩ. Mũndũ ũyũ gĩbandĩ gĩaku wa mũndũ ndũramenya arathiĩ gwĩka atĩa nakĩo. Tondũ gĩbandĩ nĩkĩo ũtonga wa mũndũ. Mũndũ ena gĩbandĩ gĩaku no athiĩ agarũre taito yaku ya mũgũnda, ona no register line ingĩ cia thimũ ũigue nĩ akomba tũrũni tũtũ tũkombagwo thimũ-inĩ. Ithurano ciathira rĩu ningĩ wone ma auctioneer nĩ moka ng'ombe yaku nĩ yatahwo. Andũ aitũ nĩ twageririe kũma-caution nao na magĩũhĩga na ihenya mũno magĩtigĩra ũhoro ũcio wa kũneana gĩbandĩ. Rĩu ũgũri wa ibandĩ nĩ wambĩte ũgakinya mũico, no ta rĩu, ta rĩu handũ hegwĩtwo harĩa mĩrangi-inĩ ira, mũndũ ũgwĩtwo Gĩkaria nĩ aretagia andũ ibandĩ. Kũgweta gĩbandĩ mũcemanio wake no gũtharara ũrathararire. Andũ marauga ibandĩ matingĩneana. Nĩ ndĩraigua atĩ nĩ mũreheirwo transformer cia thitima. Transformer ciĩkuo, na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ. Transformer ici ti ciothe genuine. Na rĩu okorwo wĩna mũndũ wa kũrĩa gwitũ Kĩnangobu handũ hetagwo gwa Kanyua rĩ. Transformer ya gwa Kanyua yohorirwo Saturday. Gũgĩtuĩka atĩ nĩ andũ a power, atĩ yathiĩ gwĩkwo maintenance, atĩ he kanyamũ ĩcinĩte ĩthiĩ ĩrorwo thĩiniĩ. Na kwarorwo wega transformer ĩrarehirwo Ngũrika. No kũratuĩka kũrĩ ingĩ irutĩtwo na kũrĩa kwa wa Mũthembe ikarehwo gũkũ. Rĩu andũ mena guoya mũno tondũ maũndũ ta maya ma thitima manahanĩka mbere nginya 1995 rĩrĩa kũrĩ by election ya KANU. Ũndũ wa kũhenia andũ na thitima ti hĩndĩ wambia. Okay. Ndĩrarĩ gatũra ke harĩa mathako handũ hetagwo Hanjeci. Andũ a itũra rĩu maratũria atĩrĩrĩ, kweri kweri thirikari ĩramenyire ithuĩ tũikaraga nduma-inĩ tondũ mheshimiwa witũ nĩ arahurũkire. Koguo onayo raia ya kawaida ĩ very suspicious na maendeleo maya mararehwo ihenya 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 ihenya, na makamenya atĩ mũkũreheri maendeleo maya ndarakũrehera tondũ nĩ akwendete, aroka gũkũrehera rĩrĩa ũracakaya tondũ andũ nĩ mendete mheshimiwa Kĩaraho. Handũ ha thirikari kũreka andũ macakae na thayũ, rĩu ũroka kũmaikĩria mbembe na kũmahendereria na tũmaendeleo o tũrĩa tũragĩte mĩaka 13 rĩrĩa mheshimiwa witũ ararĩ muoyo. So tareke njũrie, guoya wanyu nĩ ũrĩkũ? Guoya wanyu nĩ atĩ transformer ona yahandwo nĩ ĩgũcoka ĩhandũrwo, ĩmunyũrwo? Ĩ, andũ mena guoya ũcio mũno tondũ nĩ tũrathikĩrĩria nginya na kũrĩa mbere rĩ, kũrĩa gũkĩrĩga ithurano na thirikari ĩgĩka mĩnyonyo ta ĩno. Mbere gũtirĩ mwaki wakanire, thitima itiakanire. Ikĩngĩ o ũrĩa ciatigire ciahandwo nginya ũmũthĩ ũyũ itirĩ ciekĩrwo mwaki. Transformer no kuohorwo irohorwo kũu. Maũndũ marĩa nginya bara iria thirikari ciothe yaraunjire na kũu mbere, gũtirĩ bara ona ĩmwe ĩrĩ yakwo. Na gũkũ noguo mareka, ta rĩu handũ hegwĩtwo bara ya kuma Ithagani gũthiĩ ũguo Ngũrika, nĩ yokire ĩkĩrugũrio kiumia kĩhĩtũku. Na andũ makĩgĩa na cauku na ũhoro ũcio tondũ ona mbura ĩrĩa yaurire mũthenya ũcio ndĩrĩ yoneka. Na yarĩ ya gũthambia maheni marĩa mahanĩkire handũ hau. Thutha wa minister wa bara kwehera, mũcaina ũrĩa ũkĩte nake onake mũcaina no kwehera eherire. Gatinga kamwe tu gakũrũ noko gatigirwo hau. Rĩu rĩrĩa andũ marehe thĩna hanini, Senator Mĩthwari agoka agakahunyahunyĩrĩra. No andũ nĩ maramenya gũtirĩ bara ta ĩyo ĩngĩakwo tondũ ona budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio gũtirĩ na mbeca cia bara ta ĩyo. So andũ nĩ maramenya thirikari no maheni na mĩnyonyo ĩreka gũkũ. Okay, tareke njũrie ciũria igĩrĩ cia kũrĩkĩrĩria. He hĩndĩ ĩrarĩho tũraiguĩte anga nĩ mwarekerio, ndiũĩ, ndaigua cigĩtwo goons, jakara, sijui. Oh yes. Anga mũgĩkorwo mũkawa wĩtagwo nĩ Gardens. Ĩ, wĩtagwo Garden, Royal Garden harĩa ũgĩthiĩ na Nyaru. Nĩ twakorirwo hau nĩ nyanake kiumia kĩhĩtũku. Na ithuĩ no andũ macokanagĩrĩra hwaĩ-inĩ thutha wa gũkĩrĩkia campaign mũgagĩthiĩ gũgĩka strategy nĩgetha mwĩbange maũndũ ma rũciũ. Tũkĩhithũkĩrwo nĩ nyanake. Ciĩthaĩte na mĩcinga. Rithathi niĩ ciarĩrire hau, niĩ ndirĩ ndamaka ta gĩthemba kĩu. Ona wona ndĩna kiro ici nyingĩ, niĩ ndarũgire ngiri, ndarũgaga ũguo ta thwariga. Nyanake igĩũka imwe cina mĩcinga, ingĩ mĩũthĩ. Na nĩ ciahũrire andũ ũru mũno tondũ ta ndagĩka ĩno tũraria nawe kwĩ mwanake ũkomete girigiri, na PGH Naikuru. Akomete thibitarĩ kũu AICU. He ũngĩ waunĩkire kũgũrũ. Ndahũraga nginya aheshimiwa. Na ndĩrakwĩra ũhoro ũcio wa goonism nĩ ndawĩtigĩrire mũno tondũ rĩrĩ, hau twarĩ nginya na mũheshimiwa mũrata wakwa wa kũndũ gũgwĩtwo wa Njohi MCA. Na nĩ wa mwena ũcio wa thirikari. Twakapetetwo thĩ nake ngĩhũrwo nyahunyu nake araringwo mwatũro akageria kuga nĩ wa UDA. Nguni ici itiramenya wĩ wa two term kana one term. Mũndũ tũrahũranĩrio ithuothe hamwe. Koguo mwahunyũrirwo inyuothe? Ithuothe itirenda kũmenya. Mũikari wa Karau itirenda kũmenya, na tũkarata tũkoria thirikari atĩrĩrĩ, kambĩini nĩguo tũragĩkĩte mĩeri ĩrĩ wega rĩ, nyanake ciarehwo ciake nĩ gĩgũtũma thirikari yambie gũka kũũgita andũ kaĩ na guoya ũrĩkũ ũyũ? He mananyitwo arĩa marĩ na maũndũ macio? Aca, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo tondũ thirikari ĩrĩa twĩnayo rĩ, ona ngũhe example njega, tondũ ndona niĩ mwene na ndagerwo ngero na ngĩribota ceceni ya borithi Maĩ Mahiũ na Karau, nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndetwo nĩ thigari kũria nĩkĩ kĩu kĩahanĩkĩire. Ona nguni ici wathi wathita, tondũ kwĩna nginya nguni ingĩ roko, okay, mena roko na ingĩ cia gũka. Ici roko mũthigari aratwarana na mũndũ wĩna mwatũro na mũndũ wĩkĩrĩte rũhiũ haha njohero. Ndangĩmũria tondũ me mwena ũmwe. Hena possibility kĩũndũ gĩkĩ nĩ next week no kĩgirie andũ kuma gũikia kura? Well, twarora twathũrima tũrona ta thirikari kĩndũ kĩrĩa thirikari rĩu ĩtigĩtie no kũguoyohia andũ. Niĩ matikanaumĩre mũno nĩgetha thoni ĩno ndĩkananenehe. Kũhotwo nĩ maramenya nĩ makahotwo, kĩndũ mangĩenda rĩu kũnyihia nĩ kamanjini. No nao andũ a Karau makauga gũkũ nĩ bũrũri wa itungati, na atumia a gũkũ makauga matiaciarĩte iguoya. Na ithuĩ tũgakĩmera makeyumĩria maikie kura na matũma na marangĩre, na ithuĩ no tũkamateithĩrĩria harĩa tũkahota. Tondũ Karau nĩ itũ na tũtigũka gwathĩrĩrwo. Okay, tareke njũrie andũ a Karau ũkiuga nĩ maraheo, ndaigua anga maraheo mũcere. Ithe Karau tikuo kumaga irio? Karau nĩ bũrũri wa bũthi. Gũkũ mbura yuraga gabura ka ndagĩka thate managu na terere ũgakunũka. Na mũcere na mboco ciaheanwo nĩkĩ? Ngwĩciria thirikari yarora andũ ũguo rĩ, no megũkĩragwo atĩ mũndũ ũrĩa ũgĩkũhũnagia no ũgĩgũkontrolaga. No nao andũ nĩ mamenyete tondũ rĩu mũcere ũrĩa wothe watwaragwo na kũrĩa Turukana na kũrĩa Garissa kũrĩa kũhũtĩtwo rĩ, we nĩguo ũratũrehera haha. Na ithuĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ itũ Kabici nĩ gũbuthĩra irabuthĩra mĩgũnda. Waru nĩ gũbuthĩra irabuthĩra mĩgũnda tondũ gũtirĩ iganda cia value addition. Ona korwo thirikari ĩno ĩkĩrĩ na kĩharĩro na nĩyendete mũikari wa Nyandarũa, kĩganda gĩkĩ kĩa waru gĩakirwo nĩ Uhuru haha Karau, ndĩkĩrehe ona arĩ macini ĩ. Tondũ kĩganda ona gĩakĩraũnchwo gĩakĩraũnchirwo nĩ mũndũ ũyũ wĩkuo, ona kahiũ kamwe tu ga gũthitha waru gatirĩ karehwo. Korwo nĩ magĩtwendete mũno rĩ, nĩ matũrehere maendeleo marĩa megũtũteithĩrĩria irio citũ itige kũrĩra mĩgũnda. Mboga citũ handũ ibuthĩre gũkũ rĩ, igakĩgũrwo igagĩkwo igathiĩ igagĩkĩheanagwo na kũrĩa kwĩna ng'aragu. Handũ ha gũtũrehera ithuĩ na mboco icio kũratuĩka ona itirahĩa. Arĩa tũraria nao marauga anga ciũmithagio na thitima. Nĩ mboco nyũmũ mũno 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 mũno. Gũcamũkia ndoo ĩmwe ya mboco icio no ũhũthĩre bunda gakari kagima ga bunda ka ngũ. Ona gas icio iraheanwo. Ndigwĩciria kamũtũi kau no gacamũkie mboco icio thaburia ĩmwe gatathirĩte. Aya, kĩũria gĩakwa kĩa mũthia, indo ici ciothe mũreheirwo tondũ ndĩraiguire nĩ mũkũreherwo maendeleo ona makinyĩte hihi ciringi bilioni 10 he mũndũ ũratwĩrire ũguo rĩ. Nĩ ũreciria nĩ ingĩtũma mũikari wa Karau aikie kura na njĩra ya kũrora maũndũ macio megiĩ maendeleo? Nginya harĩa tũkinyĩte rĩ, mũikari wa Karau nĩ ahotete gwĩtiria pressure ya thirikari na indo icio. Tondũ nĩ aramenya wega atĩrĩrĩ, ti genuine, mũndũ ũyũ ndarakũhe kĩndũ gĩkĩ kĩ genuine. Na mũkũhei aramba agakũruma. In fact, handũ njĩrĩga hetagwo hanjaga andũ acio matumia manjĩrire atĩrĩrĩ. Maendeleo maya mararehwo rĩ, tũngĩmahanania na mũndũ ũrĩa ũkũnengagĩra irio thani, no akamba akaituĩra gĩkorora. Tondũ mũrehi maendeleo maya rĩ, wabici ĩrĩa ĩrauma, hena mũndũ ũrũgamĩte hau nja wĩtagwo Hassan Omar, Secretary General wa UDA, aramba ageta Mũgĩkũyũ mũkabira. No tũiguaga mĩario ĩrĩa ĩngĩ ningĩ yaragio nĩ atongoria arĩa me mwena ũcio, angĩ makiuga nginya Gĩkũyũ kĩhana marĩa maraihu atĩ kĩngĩheo mbia gũtirĩ ũndũ gĩtangĩka. Andũ, ciugo icio nĩ irakorwo igĩkera andũ ngoro mũno na mena marũrũ. Na makamenya indo ici matiraheo tondũ nĩ mendetwo. No tũgakiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhũra maendeleo. Indo nĩ ciũke ona tũtarũ tũu nĩ tũke. Ta rĩu hwaĩ harĩa gakĩo ndaigua mendaga gũkua gatarũ kamwe. Araikari marauga ca tondũ nĩ tũkinyire gũkũ nĩ twitũ rĩu mũtikũruta ona kamwe gũkũ. Ona kenda kweherio. Nĩ moke nĩ mega. Bara nĩ ona nĩ ihĩkwo mũno thikũ ici ciatigara kenda korwo no mahote mekĩre bara ciothe cia Karaũrami. Ũguo nĩguo mũikari angĩenda. Tũtingĩbinga maendeleo nĩ mega, nĩ marehwo marĩa mekũhoteka. No matikuororoia mũikari ngoro tondũ nĩ tũramenya thirikari na maũndũ marĩa mothe moru ĩkĩte. No yende kũhana ta ĩngĩiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa tũmaendeleo tũu na onayo no ĩramenya mahĩtia mayo nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. No mũikari wa Karau nĩeyũmĩtie na akauga ndangĩcenjia. Asante sana. No nĩ ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ bwana Gatonye ngĩtirihaga ona niĩ. Andũ aitũ a Karau twĩragwo ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku. No rĩu andũ aitũ rĩu mamenye mũkamo rĩu ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtigithũ, ndũrĩ iria rĩngĩ itigaru. Rĩu no mahira mangiuma. Nĩkĩ? Andũ aitũ rĩu marekie rũnyondo, macoke na mũciĩ. Mũthenya wa gũikia kura tũgathura Kamau, Sami Douglas Kamau wa Ngotho wa kĩama kĩa DCP. Okay, sawa sawa. Mũkawa nĩ mũhinge. Aya, thank you. Asante sana bwana Gatonye. Asante sana Councillor Johi, ũcio nĩ wa kĩama kĩa DCP gũkorwo ngĩetha nake mũndũ wa kĩama kĩa UDA. Nake ndĩkĩmũigue maũndũ ũrĩa mahana. Ndĩretha mũndũ wa kĩama kĩa UDA nake atwĩre ũrĩa maũndũ maikaire kũu. Ei. Aya, ke tũrenge tũmwethere oro rĩngĩ. Kona kĩingĩrio wabici. Kana kambĩini. Ndũĩ kambĩini ndaigua irambia rũciũ. Cingĩhire, ĩ. I hope nĩ ekuoya mbere ya baratha. Tondũ twakĩambia baratha nĩ hegũkorwo he haritũ. Reke tuge ndaroya no okorwo nĩ egũgĩtwetha. Tũkũmwetha. Yes, yes, yes. Aya. Aya, ke nĩ tũgũgĩcokereria. Angĩtũhũrĩra thimũ mbere ya baratha nĩ tũgũkorwo tũkĩenda. Ndĩrenda mũno, ndĩna wendi mũno wa kũigua na ũrĩa marauga. Yes. Ke njuge ndaga kũnyita mũndũ ũcio wa kĩama kĩa UDA. Korwo wĩna PD app na angĩkorwo ũtarĩ nayo no kũingĩra ũkũingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku ũmĩethe ũthome maũndũ mothe megiĩ Karau. Nĩ matarĩirio ũrĩa kambĩini ĩrathiĩ na mbere, nĩ ũgũthoma kwanja kaũndũ ganjĩkĩra kĩeha mũno. Kaũndũ ka ũnyihu wa ARVs. Angĩ ndiũĩ nĩ atĩa tũrenda na arwaru aya na nĩ a Kenya. Na ũmenye nĩ a Kenya makĩria ma mirioni ĩmwe na nuthu. Mena maikaraga na HIV. Mũndũ arĩha igoti. Of course, ũmenye bũrũri nĩ wagĩ gũkĩrwo ũkĩrora andũ ao. Mbere tũraiguaga marenderio ndawa fake. ARV is fake. Eh? Mũndũ areciria we no arathiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Mũndũ arathiĩ na mbere na gwĩciria nĩ arerora. Eh, no kumbe arenderio coka, arenderio ndawa gũtarĩ fake. Yes. Fake. Na nĩguo ndoigire Mũkenya wa kawaida ndangĩhota gũkorwo na rambu mũciĩ ya kũrora ndawa ĩrĩa agũra. Atĩ wagũra ndawa ya ruo ũgathiĩ ũkamĩtwara rambu nyũmba, atĩ wĩna rambu nyũmba nĩgetha ũthime. He rũhonge rwa thirikari rũbatiĩ gũkorwo rũkĩgitĩra andũ Ũcio nĩguo wĩra. kuma he mogwati macio. Na ũyũ nĩ bũrũri wĩna maũndũ mothe, thirikari gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ kĩrĩa gĩothe ĩrabatara kũmenya atĩ mũndũ ndegũkorwo nĩ indo. Nyonaga nginya makĩnyita counterfeit, ũiguaga nginya ngirobu nĩ yanyitwo, ĩkerwo ngirobu ĩyo nĩ fake, bathi ĩno nĩ fake. Ũguo indo icio ciothe nĩ iroragwo, no ndawa fake atĩ nĩ ĩrakinyĩra arwaru a kwĩna na ndawa ici ingĩ anga ndũ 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 ya ciĩtagwo atĩa, Viagra, ndũ icio ciothe. No rĩu kwanja kĩrĩa kĩramakirie mũno nĩ ARV fake, mũndũ akenderio ndawa gũtarĩ. No rĩu ningĩ ira ndĩraigua atĩ nginya nĩ marenderio ndawa expired. Yoneka ĩrĩa To gũtirĩ ti fake, yoneka nginya ti original. fake, ĩĩ, no nĩ expired. Ataaramu makoiga atĩ ona ndawa ya expire rĩ, atĩ mĩeri-inĩ ĩrĩ rĩ, ĩtatũ rĩ, no ĩnyuo ĩ, na nĩ ĩgũkorwo ĩ sawa. Andũ arĩa maracokagia ndawa icio nĩ kuona nĩ expired, maheo ndawa expired marathiaga makerwo thiĩ mũnyue ĩ, no njega nĩ igũteithia. Angĩkorwo ndawa expired nĩ njega rĩ, mũtigĩtũheage expired. Ĩĩ. Ona kana mũkĩeherie maũndũ macio ma Ĩĩ, expire. mũtieheragie date icio. Mũgatwĩra ndawa ĩno no ĩnyue nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akenda. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ njega. No andũ maraheo ndawa expired tondũ gũtirĩ na ndawa cia ARV. No rĩu nginya ndawa iria igitagĩra mũtumia wĩ mũritũ nĩgetha mũrimũ ũyũ ndakanengere mwana ũcio akuĩte. Ndawa icio gũtirĩ. Kana karĩa gaciarĩtwo nĩ mũtumia HIV positive, kana kau nĩ gakoragwo kena ndawa, gekagwo test gaciarwo, gagekwo test, gagekwo test, test ithiraga mwana ũcio akinyie mwaka na nuthu, na hĩndĩ ĩyo nĩ akoragwo akĩheo ndawa. Ndagakorwo he tũ germs tũmwĩnyitĩrĩire, he maũndũ ma gĩtaramu makoragwo me hau. Ndawa ĩyo gũtirĩ, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he ciana nyingĩ mũno cia ngenge tũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ HIV, tondũ ndawa iria ibatiĩ gũkorwo ikĩmariĩra, ndawa icio gũtirĩ. You can imagine, eh? Kĩũndũ very sad. Sad, very sad. Na ũririkane ndona ikĩro cia mother to child transmission, ikĩro ici no irathiĩ na mbere na kuongerereka. Cio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno. Nĩ ũgũthoma ndeto ĩyo ngathĩti-inĩ ya People Daily. He kaũndũ gaka ka mũborithi kana mũ accountant mũkarani ũrathire kũrĩa kwa njera, aramahe allowances. Eni araheire nginya nene ake. Atekũmenya. Ĩĩ, nĩ aramenyaga kĩraingĩrire Arakũnjũra kĩraingĩrire payroll. Aramarĩha othe. Ĩĩ, atĩ anga nĩ ararakarĩte nĩ aheo transfer. Ũthigari wĩra-inĩ ũguo arora agakona kanyamajĩka. Arĩa maraheirwo mbia nyinyi maraheirwo ngiri 30. Ĩĩ, amwe maraheagwo ngiri 140. Ĩni. Thigari cia njera. Ĩni. Ũgakora mbeca ũkerwo atĩ nĩ transfer allowance. Ĩĩ, arahete nginya arĩa matarathi transfer. Ĩĩ. Ũcio aroigire eke tũikare na ĩkorwo no kũgĩe mũndũ ta ũyũ Media Max. Tũkũnjũrĩrwo. Okay, ingĩra mũtambo-inĩ. Twĩkore. Gathuke please. Gathuke nĩ ũrutĩre. Ũkuĩre timu. Ndĩrarikana karũgano ndahetwo nĩ mũthee witũ tene. Tene akĩoĩ tũrũgano twĩrĩa ngwĩna tene maũndũ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ya Moi, maũndũ maya no wĩcirie mekĩkaga tene. Mũthee witũ arutaga wĩra rũhonge-inĩ rũmwe rwa thirikari. He hĩndĩ mokire makĩongererwo mũcara nĩ mũndũ fake. Ĩ othe makĩheo pay rise. Na mũndũ ũcio fake akĩamba agĩbuta MD. Na matikũ matimenye. Okire na marũa. Na marũa maya rĩ, moimĩte O ministry ĩngĩ. Kwa ministry, ministry, na agacoka ya labour. akoiga nĩ wabici ya president nĩ aramũrirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mawĩra Moi aheanaga gũtarĩ mũndũ ũramenya. Nĩ ũkũririkana ona andũ nĩ mokaga magabanga, ma minister magabanga, nĩ ndaigua ũhoro wa PS kana minister kana hihi angarĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wokĩte agabanga wega mawĩra. Moi tondũ nĩ endaga gwĩka reshuffle ya cabinet. Agoka agabanga no tha na akainũka. Rĩrĩa agĩtiga mabanga na Moi, na Moi akamwĩra wĩra ũcio nĩ mwega mũno, na akagathĩĩa na akamwĩra inũka rĩu. Wĩra nĩ Kau twaruta. ũke. Thaa 7 news igĩthomwo, ũyũ mũbangi nĩwe warĩ wa mbere kũbutwo, koguo Moi arekire amũbangĩre. Acoke amũrute. Moi arekire amũbangĩre, agĩcoka akĩmũbuta. Koguo ndũngĩamenyire kana mũndũ nĩ andĩkĩtwo wĩra. Ĩĩ. Ũyũ okire na marũa, Mm. kiuga nĩ ndĩraheirwo wĩra nĩ Moi. Yes. Ĩĩ. Mm. Akĩnengera MD, kĩmwĩra kwanja we ndwagĩrĩirwo gũkorwo gũkũ. Mm. MD akĩrega. Mm. Ũyũ akĩmwĩra ndũkĩreke hũrĩre Moi. Ĩĩ, mwarie. Ndĩkĩmwĩre nĩ warega. Ĩĩ. Wĩkũigua Moi nĩ ekũhũrĩrwo rĩ. Tiga tiga tiga. Amwĩrire tige Sawa, tige eh. tiga nĩ ngũgĩthiĩ. Eh. Agĩkĩrwo ona ndũgũthiĩ oro ũguo, nĩ tũgũkũnengereria tũindo. Ĩĩ. Ĩni ũndũ wa mbere ekire, athire akiuga andũ othe mongererwo mũcara. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ aruti a wĩra makĩhũra rũhĩ mũno, makiuga MD ũyũ ũrokire nĩ mwega. Ĩĩ. Amenyekire nĩ mũndũ fake thutha wa mweri. Ĩ? Ĩĩ. No rĩu thĩna warĩ rĩrĩ, Ehe. andũ aya nĩ marĩte mũcara actually mĩeri ĩrĩ, anga andũ aya Ai, nĩ ai, marĩte ai. mĩcara Ĩĩ. mĩeri ta ĩrĩ. Ĩĩ. Ũgũthiĩ kũmera nĩ wamanyihĩria. Ndũngĩmera. Ĩĩ, atĩ MD ũyũ nĩ acoka, Ĩĩ. na tondũ acoka rĩ, oka arutĩte andũ mĩcara. Ĩĩ. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩacokire kũrehe thĩna mũno. Aha. Mawĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo mandĩkanagwo. Nĩ njiguaga rũgano rwa mũndũ ũrĩa warĩ governor wa Central Bank, Mm. rĩtwa rĩake etagwo Mika Cheserem. Mm. Arĩ na nĩ arutire wĩra mwega mũno tondũ akĩoya ũtongoria wa Central Bank, inflation hĩndĩ ĩyo yarĩ double figures. Ĩĩ. Inflation yarĩ na kũu igũrũ piũ, na matwendi na kũu. Mm. Hĩndĩ ya Moi ma inflation nĩ makoragwo mahana ũguo. Mm. No ũyũ arĩ a professional. Actually hĩndĩ ĩyo arĩ wĩra, arutaga wĩra Malawi, arutaga na NGO, ti NGO, arutaga wĩra na multinational, arutaga wĩra na Unilever. Ĩĩ. Ona ndoĩ nĩ andĩkĩtwo wĩra. Ndoĩ. Ndoĩ Moi nĩ akũhe wĩra na nĩ akwamũra, no ndũĩ kana nĩ wamũrwo wĩ governor wa Central Bank, ona ndũrĩ warĩrio nĩ mũndũ. Ĩĩ. Ũrĩa mũiguaga mũndũ atĩ nĩ erwo atĩrĩrĩ, nĩ tũragũ consider, ona ndũrĩ waikia application. Ĩĩ. Aca, no nĩ waheo wĩra. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩmwe wĩra-inĩ akĩhũrĩrwo thimũ. Ah. Ĩ, akĩrwo nyitĩrĩra, nyitĩrĩra thimũ, ũrĩa Ĩĩ. kwĩragwo nyitĩrĩra, nyitĩrĩra thimũ. Ĩĩ. Ĩ, thimũ yathiĩ level igĩrĩ ithatũ rĩ, akĩrigwo ĩ nũ ũyũ ũrahũrĩra. Ĩĩ. Level ya kerĩ anga nĩ gwerirwo atĩrĩrĩ, Ah. eterera nĩ ũndũ wa thimũ ya His Excellency. Ĩĩ. Kĩmenya nĩ mo e Malawi. Ĩĩ. Kĩmenya nĩ Moi wamũhũrĩra. Ĩ, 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 how are you, Your Excellency? Ah, ni mimi nimepiga. Mm. Ĩ, ndakũhũrĩra gũkwĩra nĩ ndĩrakũheire wĩra wa governor wa Central Bank. Ĩĩ. Ũka. Akĩmwĩra niĩ ndĩ Malawi. Ĩĩ. Na ndĩna kandarathi na Unilever. Ehe. Na rĩu ĩno nĩ kambuni international. Ĩĩ. Moi ĩndo nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, Mm. kwarĩ Friday, kwarĩ Friday, Ĩĩ. ndĩrenda wambie Monday. Ĩĩ. Akĩmwĩra ndĩ na kandarathi na kambuni, ndingiuma ũguo, gũkũ nĩ Ĩĩ. kũndũ gũkoragwo na mĩtaratara, Yes. nĩ kũndũ gũkoragwo na handover. Ĩĩ. Aca, ndingiuma. Ah. Moi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, koguo ndũngĩũka Monday? Ĩĩ. Ĩ, kwaria ma, Your Excellency, na gĩtĩo kĩingĩ na ndĩna ngatho tondũ nĩ wahe wĩra, Ĩĩ. ndingĩhota gũka Monday. Moi athikĩrĩirie kahora, ndaragia, akĩmwĩra akorwo ndũkũhota gũka Monday, ũgoka Tuesday. Anyway.